Nĩ mihang'o ya kurikiriria uhonokania uria urathiaga na mbere kuma muthenya wa ira kuria maabitha uthurimi wa waki wa manyumba matigirwo makiungania matigari ma nyumba ino niguo guteithiriria uthuthuria. Mutino wa nyumba ino ya gorofa 7 iria iragwiriire nyumba iria ikaragwo utigite andu atano matete mioyo yao na wangi atandatu makihonia nguraro thibitari-ini munene wa Kiambu. Riu haha hatirari na andu turamberia kuhukuria haha nyumba ya mbere turakiona ni hweri na hau niho turambire turahonokia muiritu na mwana, turacoka turahonokia mutumia ungi na mwana, na mundu ucio ahura thimu ni araigaga we hau ahonokio esawa no riu harakinyire handu arakorwo riu thimu ndarahura ndiraria na riu haria riu nginya haria marakinyirirwo riu kurutwo eri mararia ku riu mutumia na mundurume wake. Mamwe ma mafundi maria mararutaga wira nyumba-ini ino itanamomoka ni matariirie ati ni matigite kuruta wira nyumba-ini ino riria yakinyire ngorofa ya 3. Ni ndarutire wira muthenya umwe na kuma muthenya ucio ndi ndaruta wira ringi to nie ndaiguire ena guoya muike muno na ngituma na fundi ungi na akiaruta akinjira kuu ona ndari hindi ageciria uhoro wa gucoka ringi site iyo. Mafundi maya maugite irakagwo na ihenya mawatho ma waki matekurumirirwo na ona thengia wa mateta kuma kuri aikari aria marigaine na nyumba iyo gutire makinya matacukirio. Tuma ici kuringana na uria ihana ici tingirahotire gukua weight iyo tondu sumeria nene haha ni D16 ngirora koromu tariu kuringana na uritu uria nyumba ino inaguo koromu irabatire ona D20. Amwe aria twaraniirie nao maugite ona nyumba ino ni yekiritwo ruri rwa kugiria waki guthie na mbere ni ruhonge rwa waki NCA. Ni wamenya riu yekirwo ni ihinda inini igacenjio rangi ikahakwo karangi ningi kamberi kwambata. Ruhonge rwa uthurimi wa waki wa manyumba ni rugite uthuthuria ni wambikitwo na ni monganitie matigari ma nyumba ino maria meguteithiriria uthuthuria. Yesterday the county authorities made it clear the building owner did not have the requisite approvals. He was building contrary to the plans. And I believe necessary action will be. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko.